Fatuma Jerry Zarika, ũngĩenda mũnani Iron Fist rĩtwa rĩa kĩharo, aciarirwo mwaka-inĩ wa 1985 kaunti-inĩ ya Nairobi, na gũkinyĩria rĩu nĩ njorua ya thĩ ya arũi ngundi a ũritũ wa thĩ mwena wa Nyarari. WM-Gürtel nach Hause holen, nach Nairobi in Kenia. Mwaka mũthiru njorua ĩno yahotire Alicia Ashley wa bũrũri wa Jamaica na gũtugwo na mũcibi ũyũ wa WBC Super Bantamweight Champion ngucanio-inĩ ĩrĩa yathakirwo US. Zarika akoretwo akĩharĩrĩria gũtũngana na njorua ya bũrũri wa Zambia Elizabeth Phiri na ndano ĩrĩa ĩharĩrĩirio mũkawa-inĩ wa Carnival mũthenya wa Jumamothi ciegera thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Nilichagua kufanya mazoezi yangu US sababu US kuna maboksa wengi na kuna talent huko, kuna talent ya boxing kusema tu ukweli, alafu kuna vitu zenye ambapo sisi kama Kenya tuna lack hapa. Zarika nĩ nyarari ya ica ikuhĩ kwambĩrĩria kwambatĩra mũthako-inĩ ũyũ thutha wa Conjestina Cheng kwehera ngucanio-inĩ. Kampf zu beherrschen, kriegt jetzt aber wieder einen rechten Haken zum Kopf. Na kũrĩ airĩtu endi na erĩria a gũtuĩka arũi a ngundi moma, Fatuma arĩ na ũũ wa kũmera. Kama uko na talent ya boxing jitokezee, at least watu kama sisi ambapo maboksa tumepitia kwa hizo shida, hatutataka pia wewe upitie kwa hiyo shida yenye ambapo sisi tumekuwa. Tutakusaidia, tutakushika mkono, at least tujue ni wapi unaenda na nani unafanya kazi na yeye. Nayo thirikari kũgerera ministry ya mathako, Fatuma Zarika arĩ na ihoya rĩmwe tu. Tunahitaji support, tunahitaji sponsorship at least. Huko ukiangalia majuu, ukiangalia maboksa wanakaa life ingine nzuri sana, lakini sisi kama Wakenya hatukai life nzuri mpaka tumekuja kusaidiwa na mtu kutoka nje, ndio at least tuweze kukaa maisha nzuri na sisi tujisikie uhuru kama sisi ni maboksa. Na twakendithĩria Fatuma Jerry Zarika ũhotani mũthenya wa Jumamothi hamwe na Akenya arĩa angĩ magakorwo makĩnyita itemi. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ. Zarika Jerry ist eine harte Nuss für Ina Menzer.